ndiriririe wira ni atiriri twaitua uhutherwo ni Ngai. Ngai ana mubango wa kuhuthira mundu oro wothe. Gutiri mundu utari roho wa Ngai, gutiri mundu utari wega wa Ngai, gutiri mundu utangitungatirwo ni Ngai. Tungirekereria ngoro citu, tungirekereria muturire witu. Na ni na kihota ni atiriri ona kana twegia tutari na Ngai no tu. Nagiko kugia no tuhutai na Ngai kaba kugia kawe na Ngai ni tondu no ukona muoyo na ni atiriri ndiaria ndina uma thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu ni tondu wa kumiririo ni maandiko ma Ngai. Petro ni oririo gaturiha ki akirwo ni maita igana na twakinya iguru ri ndimuongerere muoyo ria utagathira. Mundu wetagwo Kurusi thiini wa Isaia 45 ni guikara ikarite no thingu, ni guikara ikarite na Ngai, nake Ngai akaoka kamwaririria na karia maundu maria gwika mbere yake. Hindire mundu ikara na uthingu, indire mundu amenyera maguta ma uhonokio, tondu ni uri maguta ma uhonokio we uhonokete na yo tamenyanite na Mwathani rucini rwa umuthi amukira uhonokio uri uheanagwo ni ithe witu. Na ni ndiragoca Ngai inyu murahonoka thiini wa tabarira no tukahwera thimu-ini na mukahonoka. Ndamuthaitha menya ikio kiu kiratuma mwitikie mukimenyerere na mugiturie na ti ati tondu ndiramuona ni ati nie ngumurora no reke kiugo kiu kia Ngai kimuikarie, reke kiugo kiu kia Ngai gitwaranage hamwe nawe. Kiugo kiu nikio gikuite muturire waku, kiugo kiu nikio gikuite muoyo, kiugo kiu nikio gikuite kirathimo. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Tugithii na mbere tukiga atiriri tithero gutie na Ngai ungi. Tithero niwe Murungu uria utoire niwe Murungu uria utoire ta wihithite o we Ngai wa Israeli na niwe muhonokania. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Niwe Murungu, niwe Ngai. Ona ko turoraga matu mairu andu a Ngai tukona ati ni mahinge, ni ati ni kuiguru ria matu macio ri ori atauragia na ngoro yaku rimwe nduraga matu mairu kana rimwe ndaro matu ri ngacira iguru ni no ni atiriri na ko iguru ri na ko ri ni kuri Ngai uri uthuthuragia na gathondeka muturire wa mundu. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Tuthie thino gutura no twithino kurathimwo kwa hinda ria tuguikara na ithu tuikare hari Ngai. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Teke tuthie na mbere nigetha tuthie kiye na mbere ko atiriri nimagaconorithio maconoke othe fiu andu aria mathondekaga mihianano na andu aria mathondekaga maundu mbere yaku ri na aria maturaga maguthiagira ri na andu aria maturaga maugaga ndungihota ri aria maturaga mekaga magongona mandu matondu mari kuo. We mundu muthingu mundu wa Ngai gutire hindi Jehova Ngai atagutura conorithitie andu acio mbere yaku tondu gutire kindu ona kimwe gigagwikirira kihingo maraka magongona makaru mari rutagwo mbere yaku mari maguguthagathagia mari magukwagithia thayu mari magukunina mari magukwagithia hinya nake Jehova Ngai tondu nio kunyitite guoko tondu nio gutongoretie gutire hindi utarituikaga mutoria na gutire hindi utarituikaga muhotani mundu wa Ngai. Rucini rwega ndenda wigaire uthingu ta Ngai, ndenda wigaire uthingu ingitikirikana woni ari wega mundu wa Ngai. Ona kana wiragwo atia kana rimwe uragwo ni hinya atia kana rimwe uragwo ni thayu atia kana rimwe uragwo ni kirigiriro tatia ni ati ndungicenjia Ngai ni tondu wa kurwo tutingicenjia Ngai ni tondu wa kurwo ni hinya na tutingicenjia Ngai tondu wa kurwo ni thayu no ni atiriri ithue na ithue tukoya ikinya ria gucokerera Ngai ithue na ithue tukoya ikinya ria kwinengera na hari Ngai nigetha muturire waku na wakwa wagirire tondu tutire thina nigetha tucae na ngikorwo maundu mathina maria twonaga ri he mundu muthingu mathina maria onaga ri matiukaga nigetha mamunine no mokaga nigetha Jehova Ngai agocwo. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Turarire kiugo kingi kiroiga thina wa Lazaro nduokite nigetha unine Lazaro no okite nigetha ritwa ria Ngai rigocwo. Uguo na thina ukiuka kwi Lazaro ri nduokite nigetha unine Lazaro no okite nigetha Ngai agocwo. Hari mundu muthingu ona korwo ni utetete muno ona korwo ni ucaite muno ni tondu mundu wa thi aturaga acayaga mundu wa thi muthe endiaga wona waga rwimbo rwa gucaya gukoneka mundu wa Ngai umuthi ona akira na akauga thengiu Ngai
Ritwa ria Ngai rirogoco. No ni atiriri ni gucayo ni kuiguikaga kunene na ni kuiguikaga muno nginya ni ucio muriganitie nginya ni ucio murigane. No ni atiriri wega nduiguikaga tondu riria maundu magira ni tukiraga namo. No hindi ria gwathuka ni twaragia na tugakaya. Ritwa ria Ngai rirotuteithia. No ni atiriri ndenda kumenyithia waikara na njira ya uthingu na utheru gutire kigiria kia uhotani wa Ngai utwane hamwe naye. Mundu wa Ngai nyandikira message yaku mundu wa Ngai 0721578887 tugithie kurikiriria kiugo gitu kia muthenya wa umuthi na ritwa ria Ngai rirogocwo. Ngurikiria na kiugo gikio Isaia thiini wa Isaia 45 muraini wa 23 kiugo gia thina kwa kagatiri nie ni ndihitete ngigwetaga ritwa riakwa nie mwene naguo uhoro wa naguo nie ni ndihitete ngigwetaga ritwa riakwa nie mwene naguo uhoro ukoima kanua gakwa na kihoto. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Jehova Ngai ni aratire akeheta iguru ya mundu wikara na uthingu akigwetaga we mwene tamenya Ngai akeria akihetaga we mwene. Ritwa ria Ngai rirogocwo ati nie ni ndihitete ngigwetaga ritwa riakwa nie mwene onaguo uhoro ukoima kanua gakwa na kihoto na ndigacoka kuhunduka na ndugacoka kuhunduka ona atia ndugacoka kuhunduka ona atia wa ati maru mothe magaturio mbere yakwa na cio nĩmĩ ciothe ri ciĩhĩte ikiugaga ndungatĩrwo. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Maru mothe nĩ makoiga ti theru Jehova Ngai nĩ atungatĩrwo makuona makauga Ngai nĩ atungatĩrwo. Nĩ wega nĩ tondũ wa message yaku ketwambe ngude tũmaĩ tũnini nĩgetha thome message yaku mundu wa Ngai na Ngai atũrathime.